Itora-ini ria Kionjo-ini mwena wa Gathaithi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu turacemania na Juria Nyambura ari mihango-ini ya kwibanga niguo ethe gwa guthamira amu mucii wake utigitwo ucuhite kihururuka-ini thutha wa ituika kuharurukia mugunda wake wothe. Mugunda uyu wakwa urari na macani na ni urari na marigu na miti ya mibau icio ciothe ni ithiite. Mwatuka uyu uria uri njago wake akiuga ona awona ndarari na reciria ati kuri undu kungiuka ekore kiundu-ini kiria ekorire rucini rwa umuthi. Ndireciragia no kaundu kanini karekindira uguo ndiramenyaga kuri undu ungiuka hihi guthie tondu no ngira gikaraga ona ringi mbura kiura uguo muno thikiririe riu ndironaga kana hari undu hangithie ni gukora ngorire. Makinya manini kuma haha mutumia wa murio uria mukuru agatwira we araire atari toro ni undu wa mbura iria irari kuo akiuga ni araiguire mururumo no ndaramenyaga mari ugwati-ini. Ni njukirire na ndoya thimu ndona ni thaa 8 ndacoka ndaigua mururumo munene muno wagamba na guku ndacoka ndaigua tari ndege yahituka ndacoka hau ndaigua ngari yahituka ha barato ni hahitukire ngari ndauga ungiigua uguo no kamifawira ina ha ni yagwa. Onake ari mihango-ini ya guthama ona gutuika ndoi kuria ekurora no ni aracokiria Ngai ngatho ni kugitira mioyo yao amu ni monete mahonokete gikuo ciarira. Ndie kana ni andu a wendi mwe megutuhe toro kana tuguthie hato tutigukibangite ni kiundu gitumireire no ni tugukira tutingirara guku tondu ni tuiguire guoya muno. Tutiragete guthama na tutirona twigwatire no ni turarigwo turathama tuthinaku. Munini wa cifu gicigo-ini giki akihinyiriria ati matikuhuruka nginya matigirire aya othe mangetheirwo ni ugwati ni mathama. Kwina matura mangi guku mwena wa Murang'a river ari andu kuna mthina uyu na thutha wa gutembea uguo tutembea ngite tuhakikishire kana twakikishaga kana tukiraga andu aitu mundu etikire gwa kahinda gaka tondu mwe wa bata athame. Ona gutuika gutiri kundu kuhaririirio kuri andu aya mangithie kwamba kambi mubunge wa gicigo giki Ndindi Inooro ni augite ni mekurutithania wira na muingi niguo gutigirira gutinoneka mutino wa ikuo ringi. Nitukuheana muno guteithiriria mundu wothe ugukorwa athamitio ni undu wa mutino. Nitukuhuthira mbeca iria ciho cia thirikari cia emergency no nacio cingithira ona citu cia muhuko no tukuhuthira na tuithio turia tongoria ni tondu aria turaikarania nao nginya mari aikari amwe ni njoyo na andu mathamio tikuga maguthie cikaro-ini cia thirikari ta cia cifu kana mathukuru amwe no ithuĩ aikari tugukorwo tukimanyitirira micini itu. Ithimi cia mbura kuma icigo-ini itiganite ironania mbura iria iraire ikiura kundu kuingi guku Murang'a ni ikiritie githimi kia milimita 100 uira wayo ukioneka njũĩ-ini iria ciunite na kwaraha migunda-ini. Sub county iria ire ugwati-ini wa kugia na matuika makiria ni Kangima, Mathioya, Kiharu, Kahuro, Kigumo, Kandara na Gatanga na muingi ni uritio wikare wihugite. Mundu wothe ukuona handu hothe heka mwatu gakarauma mai ka kaundu gothe gatakonaini kangioneka no karehe ituika ako akiaraniria na thirikari na andu nginya mohoro na atongoria itu itukuria muingi wa Murang'a ukorwo riria worio thame itikirai guthama tondu turenda guguthamia ni undu wa kwenda kuhonokia moyo waku. Uhoro wigie matuika guku kaunti ya Murang'a ti undu mugeni. Itura riri ria Kionjo-ini mwena wa Gathaithi ari kumwe gwa kuria kuhutitio ni matuika umuthi haha turi nyumba makiria ma 5 family-ini ino iri ugwati-ini wa kumomokerwo guku family ici riu ikiurio ciethe kundu kungi gwa guikara. Ngiribotera Inooro TV kuma Kionjo-ini kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.